Out of your nomination. So ni uthurimi ware medekithitio gutungatira Kenya ta mabaruthi mabũrũri-inĩ matiganĩte kuri uria wari muikirigiti wa kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira a thirikari Sarah Serem aikinyeri wa mbere guthurimwo kuri endekithitio gutuika baruthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa China. The commission agreed that for us to maintain consistency and to have one voice, we will have one spokesperson. That was not something that was dictated by the chair, but that was agreed within the commission. I would not ever want to give an excuse for not doing the best of what I have been given. That's me. And sometimes perhaps it's not interesting. If by any chance taking that position, and I think it is right, I normally would go for it. Wakere kuigira king'ang'aine au uria wari DCI Ndegwa Mohoro na uria Kenya megwete inakinyia kĩndekithio tabaruthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Malaysia. Ona gutuika kwamũrwo gwake nĩ gwatũngirio ũregani nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, Amnesty International honge rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ona mĩtugo ya borithi IPOA, Mohoro nĩ endekithirio nĩ uria wari President Mwai Kibaki. No kuringana na bunge kamĩtĩ-inĩ ĩno mĩaka 8 wathani-inĩ, Akenya no marũrũ ma ikuũ itarĩ ciatuithanio kuma maabitha nene thirikari-inĩ mawakiri na hũri biacara marahaga. Extrajudicial killings or executions. During your tenure, these matters come up, gone even to the level of international concern. Public inquest presupposes that those possibly who fear to give information to the police would just come forward and say what they have. We have seen some years back where matters that were determined not to be conclusive and the public inquest was held, the court made certain directions. Ona uria wari mwari wa thingira wa Iregi Manoe Sipisu uria wendekithitio bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ekorire haceke akirikana akoretwo akinyuria ambunge rĩrĩa marĩ thingira-inĩ wa Iregi ona ndũgũ yake na mũnene wa President William Ruto ikirikana ndĩrĩ ya matamu ona Sipisu nĩ ikirie nja Ruto nenda-inĩ yake ya Twitter kuria eteteire akiuga marĩ mahĩtia ma kĩmĩtambo. Angĩ arĩa mathũrimirwo nĩ uria wari munene wa mbũtũ cia maĩ nĩ Samuel Thoita uria wendekithĩtio bũrũri-inĩ wa Israel na Paddy Ahenda uria wendekithĩtio tabaruthi bũrũri-inĩ wa Qatar. Kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo kũrekia riboti yao ya mũthia kiumia tũrorete kũrĩ thutha ũcio ĩgatemanio mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.